nigetha tuone na ndauga na nigucokera ringi niguo Mugikuyu mutugo uhana wa Israeli ta tuthomere Deuteronomy 8 niguo mwere tugithie na mbere ndeti tuthoma haha Deuteronomy 1:8 Deuteronomy ni kiena Gikuyu gucokerithia maathani 1:8 atiriri ni ndimuhete bururi uyu thie kuo mwigwatire bururi ucio Jehova ehitire na mihitwa akiuga ni akauhe maithe manyu Ibrahimu na Isaka na Jakubu ona auhe njiarwa ciao iria igoka thutha wao rithia aramera megwatire bururi ri yes ni migunda aramera megwatire na ndarora rugano ru wega ndarwika ndaona laiciri ti migunda itari nene kuma thie kwigwatira yari migunda occupied no Ngai ni amaneire bara ya migunda ndina njia riu gucanie citia njia riu gucanie tina njia riu Ngai akimanengera na mugunda uyu ri wari promise of an inheritance kana kiriro kia Ngai erire aithe koguo kiria maneaga ri ni Ngai ni ari Ngai na ni kwenda andu mamenye uguo Ngai ni ari Ngai riake o toria muciari Ngai ni kuri igai ria Ngai na igai ria Ngai ku Israeli ri riari migunda yo riari mabururi Ngai no akwihokere mabururi na agikimera ni ndamunengera thiei no mathire gukora bururi wina andu na magikirwa bara na magikihota kwigwatira bururi ucio wait kugo marwire gikimerirwo tondu aria makora kou na matiraenda ni kwao no ni merirwo na ni moka mero megwatire riu na maramera ithuiri ri ni rio igai riraheirwo ni Ngai so you have to fight to fight kuguo ri kuma tene uhoro ucio ni ukoragwo guo bururi uyu ri turi wa Kenya ri wiathi uiguaga ri ikuruiro wa rwiri ti o wiathi wathana ni tiri woetwo ni andu aya ni bururi woetwo ni athungu na ni cio no muthi uigwa cigitwo White Highlands imwe andu makirutwo magitwarwo tucagi migunda ya wekioyo na ikari magodi kiwe kana indo cia thia murimo cia kirimwo but they did a great work bururi wa urimi munene muno yes no ona makiruta wira wonekaga wi mwega wa kurima na kurithia ng'ombe na maundu mau mothe ni migunda matunyite andu makora guku riu nao andu aria mari kuo maithe maitu ri makiaga gukira makirwa na nikuo wiguo uhoro wa mau na kiria kiki na makihota gutoria muthungu magicokia migunda yao koguo ri na magicokio thamaki marwagira thamaki tondu korwo andu aya moire thamaki mamataware na matihutie migunda yao matiangiari na thina makamangirio guku bare yo ndingiakinyire kuu guothe no riu yanenehire ni ati ni mokire moya migunda itu no muthi uyu bare ria koretwo nene muno ni uhoro wa migunda most families are attached ndungiari uhoro wa migunda wage gukorwo he family hutie iratuthikiriria andu aingi muno angimena cira igotini angimena ruo to ni matunyirwo ona he kindu gitagwo historical injustice andu ati muhiriga muna no watunyirwo mugunda na riria muthungu acokirie ndamacokeirio yoirwo differently koguo ri maundu mau ma tiri weho koguo kiria tukwaragio muthi ni giki tiri ni kirathimo kana ni kirumi riu ni ku depend na uria muoya haya ndakira hau twi hau muno na hau neho turi na ndakena muno ugo wambe watuhe background kana history tondu gutwikaga gutiri undu mweru thiini wa thino nero wakigwa mwiroreri na ririkana utugithiaga na mbere nigo kunengeria ciringi 300 hara thiini wa M-Pesa paybill ne huthu muno makiria 5703131 account ni mwikira kigo jaza na wikira ciringi ciaku 99 Kenyan shillings peke yake icio nicio urekira ugakorwo kihotania
ciringi 300,000 thiini wa ikereka riri na hotani eri ni ugeretie munyaka waku ni woete thimu yaku ugekira hau 5703131 account name kiugo ni jaza ciringi ni 99 ni gukorwo nginengeria muhotani witu ni twaheo background kana twarora haria mathina maya maumire nginya thiini wa kirikaniro thiini wa bururi witu wa Kenya na riu iga turoka tukuhiriirie riu micii itu niga tukurora ni gukuringana na uria tukurora utwikagira kirathimo ha kana utwikagira kirumi ha Tiiri ungitikiria ri no nyende still tuthome scripture igici igiri nigetha riu tuhote ku analyze uhoro uyu wega Joshua 24 Joshua kuyo haha Joshua na gikuyu no Joshua rage senjetie Joshua 24 tuthome muhari wa kanana 24 muhari wa kanana taigua irauga atiri ndingi yakwa hi ninge ni ngumutwara bururi wa Amori aria maturaga mwena wa irathiro wa rũĩ rwa Jorodani nao makirwa na inyue na nie ni ngamaneana moko-ini manyu nindi managire na mweherere nindi managire na mweherere na inyue mukigwatira bururi wao ugitwika wanyu yes githungu kiuga wega muno na kwiathikiriria moi githungu and I brought you into the land of the Amorites which dwelt on the other side of Jordan and they fought with you and I gave them in your hand that you may possess their land. Wow. I destroyed them before you. Nigetha muigwatire migunda eno tukiragia hau saria thaburi 44 verse 3 thaburi ni Psalms koguo ri nitenda gukuonia njira igiri cia kwigwatira mugunda kimandiko iyo ni imwe Psalms reiga atiriri matiegwatire bururi ucio na hinya wa ruhiu rwao ona ti coka ciao cia maheire uhotani no ni guoko kwa urio ni gicoka giaku na utheri wa githithi giaku ni gukorwo ni wamendete. Bwana asifiwe. No igwo horo ucio kwi angi nao na still na no guthoma na githungu. We didn't fight for this land. We didn't work for it. It was a gift. You gave it, smiling as you gave it, delighting as you gave it. Ati ithueri tutiaruire mugunda uyu nigo tuhe watuheire mau ni mandiko na mugituhe eta kirathimo kana eta kiheo ati ono gituhe ri you are smiling no gikenera gutuhe. Yes. Koguo ri a mbere ni waigua megwatire na bara. Na of course bara ni gukina uiteki wa thakame na kunina andu ona America no iguaga yegwatirwo na bara. I was trying to do a bit of the history yakwa andu metagwo Red Indians na they died so many people nigetha bururi ucio wigwatirwo ona Australia gwika rugano kando iru aria mari ku no igua iyo ya mbere ni ya bara wa keri ni aya no wakuheo a gift. Psalms 33 erario horo wa a gift. No kwenda tuthome ungi wa mwisho wa kugura. Okay. Wa kugura migunda niguo na ni horo munene waritio muno tondu riri Deuteronomy 19:14 19 irauga atiriri haya mundu ndakaneherie ihiga ria muhaka ria mundu uria mariganitie riria riahandirwo ni aria mari mbere yanyu igai-ini riria mukamukira bururi-ini uria Jehova Ngai wanyu ekumuhe mwigwatire. Ni tuguka hau ati ndukaneherie muhaka koguo kuma tene no igwo ni mandiko mari mau ni marauga ni kuriki muhaka keru tuthome kia mwisho tuigire topic wega Genesis 23:17 kiambiriria 23 17 iyo nayo ekauga atiriri ekuga ni undu ucio githaka kia Efironi kiu kiari Makipela hakuhi na mamure githaka na ngurungeo na mitio yothe iria yari mihaka-ini ya githaka kiu ikigarurirwo. Tathoma 16 ithi turoreka ni gutwara
Ibrahimu agitikira thogora wa Efironi na akimuthimira betha iria agwetete andu a Hiti othe makiguaga shekeli 400 cia mbeca cia muigana wa githimo kia onjoria ya onjorithia 17 yora akiuga ni undu ucio githaka kia Efironi kiu kiari makipena hakuhi na mamure githaka na ngurungeo na miti yothe iria yari mihaka-ini ya githaka kiu ikigarurirwo. Haya hau harauga uhoro wa Ibrahimu hindi ya mutumia yake akuire ri agithura kumuthika kuria akwirire agithie akigura githaka na nikio kiu athimirwo ni time tutari ya guthoma the whole scripture agithimirwo shekeri koguo ri riu ndakinya haria ngwendaga turore maita matatu uria mandiko-ini andu megwatagira ithaka ya mbere ni yari bara kurwa ona bururi uyu twegwatire thutha wa kurwa na kweheria koguo undu ucio na nikio wonaga spiritual is more spiritual than physical. But how as they were fighting matiarwaga mewika ni ngai wa they were inspired by God. We ona ngai memwe no mwe me WhatsApp group memwe andu acio ma inspired ni ngai mathie makaruire migunda na megwatire na matiarwaga macindwo tondu ngai ari hamwe nao riari igai riao maneto maruagira igai riao na nikio ono muthi twatura thino mundu aratunyo igai ndaiganagira aturaga enda kuruira igai riake ona ngikira eta gwatia ni ritwa ndiretha ni kiundu gikoragwo ho ni kiundu kitakiro ho with spiritual twaria na mutungatiri umwe mundu njui mwega muno tugiuka tukiaragia na njui ni aranjindorera kundi kwenda kumugweta na ndari guku Kenya no ni anjira undu to ni andu aria ega muturire-ini anjira ni ngai ni ahete indo ciakwa no mugunda ucio my brother arageria kundunya na ni igai riakwa korokite na njira ingi no ndimurekere no igai riakwa ni ndigutiga rwanyita tondu he kindu gikagwo attachment ikoragwo wa mbere na mugunda wa keri na igai inheritance na ni ndirenda tuke twari uhoro wa magai tondu ni uhoro kwenda andu maririo na matauko riu koguo ri ngai amanete igai mathi akuruira igai number 2 ni tuona kwi andu maheagwo mugunda itakiheo ta gift ukithoma Psalms 44 verse 3 githungu kirauga wega muno ni ita gift na kuri andu mana kiheo ona ni njiguaga ona ngirwa ng'ania matiari mugunda ni guka mokire moka makiheo wako ria gwatuire kugayo makigairwo koguo number 2 it can be a gift. Number 3 you can buy land no ugure kuringana na maandiko Ibrahimu ni kugura aguri in fact we aguraga haria guthika mutumia wake na ni akiguria githaka kinene so he was buying land nigetha athike mutumia wake koguo ri kuma tene uhoro uyu wa migunda wiho ona ndunajia na New Testament kinya ndio ya tene Ibrahimu miaka iria makiri kuori ni miaka mingi muno na bishop wakwa etagwo Evans Njoroge akoragwo Faith Manifestation Karatina anjiraga ngai ni ngai wa ithaka ngai ni ngai wa ithaka God is a God of land koguo ri ngai agikuhe igai akuheaga githaka ni ndira tuiguanire atiriri githaka kingiona njira njega ni kirathimo kingiona njira iria yagirire ni kirathimo for source ya githaka giaku igikorwo njira njega it is a blessing especially you mete kwi ngai aria marwaga na thu ciao matiarwaga na aria nyina I see. Aria matunyanaga na thu ciao na ni igai riao mugikuyu ndarwaga na mugikuyu arwaga na muthungu uria wokite akoya migunda itu ni foreigners mokite makoya our land na nikio kwarwagwo no riu thiko ici mugunda utwikaga kirumi hindi iria mwanjia kurwa na thakame yanyu
Hĩndĩ ya mwanjia kũrũa gũtunyana na arĩa mũciaranĩirwo nao. Mũgũnda ũcio angĩona nĩ maroraga andũ. Tĩri ti mũiganu gũtũma wĩite mũndũ thakame. Ti wega gũita mũndũ thakame nĩ ũndũ wa tĩri. Na he kĩndũ kĩmwe na nĩ observation yakwa ndinauga nĩguo gũthia. Yes. Koguo ndũka misquote. He kĩndũ kĩmwe niĩ ndorete. Thĩinĩ wa mũciĩ kũngĩgĩa ngucanio ya tĩri. Gatagatĩ gacio maragucania kũgũaga ũmwe. Agathiĩ ũkona nĩ gwakua mũndũ. Mũtanarĩkia cira wanyu rĩ, ũkona nĩ gwakua mũndũ. Nĩkĩ? Ngai arenda kũmuonia atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio akuathi ha. Ĩtagwo 6 by 6 by 4. No, ũrĩ nĩguo 6. Ũkĩra. Gĩtanda nĩ kĩaci. Ũkĩra. Nĩ 6 futi ithathatũ ũrikana thĩ by 4. Yes. Nĩwanyita. Kĩu nĩkĩo mũndũ agĩthiaga nakĩo. Kĩu nĩkĩo mũndũ aumaga. Handũ haiganu ga gũkũhurũkie we. Ũguo tu. No wega nĩ gũkiuga ciana ĩ, no wakwĩra kana matigakorwo marĩ athamaki megũrĩre mĩgũnda yao ya kũigana. Wakĩũraga mũndũ, wakĩũragithia mũndũ, wahinyĩrĩria mwana wa ndigwa. Andũ amwe marerehera kĩrumi nonsense gĩtagathira tondũ wa maũndũ. Ndonire kũndũ mũndũ mũtumia wa brother yao agakua. Magacora magatunya makamũingata na makoya mũgũnda ũrĩa makendia. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, thutha wa mĩaka ta 20 rĩ, magĩcaria ũrĩa mũtumia rĩ, gũtirĩ ũndũ matone. Makĩmũmatha. To ciana imwe nĩ igũrũkire imwe ciĩkire imwe. Magĩthiĩ kũmũcaria. Tondũ Ngai no wa kĩhoto. We serve a just God. Ithe mũtia kĩmũingata ciake ikanyamara. Karĩ thĩna. Nĩgetha ciaku igae. Ciaku ciothe igatuĩka bure. Ona itigwĩteithia. Ona matiramenya no waki. Ona marigwo nĩkĩ kĩrakũgia mũthee. Nina kusumbua Buddha. Maikarĩte ũguo. Gũtirĩ ona mũngĩoerera. Koguo rĩ, mũgũnda no ũtuĩke kĩrathimo. Ũngĩũka na njĩra ĩrĩa njagĩrĩire. Ũngĩwĩkĩra kĩhoto. Mũgũnda wagĩa ngukumanio. Ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Ngukumio. Yes. Mũgũnda wagĩa ngukumio. Yes. Ũingĩragwo nĩ kĩrumi. Mũgũnda wagĩa corruption. Ungumania. Ũingĩragwo nĩ kĩrumi. No mũgũnda ũneanĩtwo wĩna kĩrathimo. It is a blessing to generation. Kuo ngĩkũnyita wega rĩ, ona tondũ ũkĩrũĩra rĩ, ũrarũa nao. That is the first question. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere. Tondũ tuona very well arĩa ona tũkĩrũĩra wĩyathi nĩ thũ ciaku cioe. No rĩu tũtuĩte andũ arĩa me hakuhĩ na ithuĩ, family, tũkamatua thũ. Na wakĩrĩ naguo tĩ ona tũkĩaria ũhoro wa kũgũra. Ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa hau etagwo atĩa Ibrahimu agũraga, agũrire mbia iria agĩrĩirwo nĩ kũgũra. Nĩguo. Na agĩthimirwo. No rĩu nĩ tũrona kũndũ ũrakora andũ ũguo waiga kwĩna ngucanio thĩinĩ wa mũciĩ, kwĩna corruption. Mũndũ agũrĩra gũtagĩrie ta rũhiũ rũtuĩku. Ũgathi nĩ wona nginya mĩgũnda ĩgũragwo ũkamũnengirigana agathiĩ kanyua. No mĩgũnda ĩgũragwo na njĩra ĩyo. Koguo ona tũkĩgũra tũgũrage na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. So nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makoniĩ tĩri. Na rĩu koguo rĩ, tĩri no ũkorwo wĩ kĩrathimo, a great blessing to generations ya na njiarwa itũre ikenagĩra tondũ wĩna kĩrathimo. Na tĩri no ũgĩe kĩrumi. Ona ndĩronire maandĩko handũ atĩrĩrĩ, atĩ tĩri no ũrware. Nĩ ũrwaraga? Reke tũthome kiugo kĩa Ngai nĩgetha ũigue ũhoro ũcio, na nĩkĩo gũtũmĩire thĩinĩ wa First King. Nĩ Second Kings chapter 2 verse 19. Athamaki wa kerĩ. Nĩ tũgũcaria kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkuru kĩega na ndarĩ nakĩo, na kĩarĩ nakĩo ndimenyaga harĩa ndĩragĩtigire kĩho kĩa ndahetwo. Second Kings 2:19.
ikauga atiriri andu a itura riu inene makira Elisha atiri mwathi witu itura riri riri handu hega o ta uria we ureyonera no mai mario ni maruru naguo bururi ndugiaga kindu kiria kigia gukiuga atiriri mwathi wakwa itura riri ni thaka ukirorera o ta uria ukwiyonera no mai maguo ni maruru na tiri waguo ni uhunagia mahiu niguo gikuyu kiugaga ya nakio githungu kiugaga ati but the lad is sick koguo ri mundu wa Ngai ri aingira ri akiroruka this lad ni muthaka o ta uria we urona no twina thina guku tondu thiini wa bururi kana thiini wa tiri kana thiini wa itura kwi maundu ma bata kindu kia mbere ni tiri wa keri ni mai niu agikirwa atiriri indo icio cia bata itura riri na makani ndwaru mai ni maruru naguo tiri ni urahunithia mahiu ati ng'ombe ciena nda ciaria maciaro ma tiri uyu ikauma so Elijah bandiko maugaga atiriri ati akiuga atiriri ndehera ka bowl na akiuga ati in that bowl njikirira cumbi agithie source ya mai na reke ngwire kindu thiini wa thi ino nona kwanyu kuria ciaritwo kindu kiria gikuru muno kuu ni tiri because it was there before you it was there for generations na ona aria maneka maundu moru nyatibo ndoka kwaririria aria manathio go-ini na maundu kindu kingi manyitaga ni tiri magathie naguo magathie mageka maundu na marumaga ngudi ya tiri tondu kwi andu manakihonokania maga confess uria maneka na tiri ucio mugatura nduri kindu umaga ndukamuteithia muturaga mbara because somebody ni atwarire tiri magongona-ini matari mega wanyita koguo ri ni Ngai uheanaga tiri no Ngai atuheaga utuike kirathimo tondu tamaka kiria giothe turaria kiuma tiri-ini kiria urire muthi kiria ndire thino yothe kiria giothe mundu arire tamaka ciumaga tiri-ini tiga riu caina urakigeria guthondeka nyamu ingitara kuria rabu ya plastiki no kindu giothe turia kiega na gia kuguna miri kiuma tiri-ini ona nikio primary kindu kiria giguguteithia manyeni mau mbuga icio tugametaga manyeni ni nyeni icio ndega ni gukinuga ciuma tiri amakawaru maicungwa ukaigua hindi iria itakamucuthia ni tiri-ini so tiri ni wa bata and Ngai aheanite utuike kirathimo na tutiagwo ni kuutua kirumi no he kindu kingi ndathomire tiri wi matu no tiri wi muoyo agiko indo cimeraga ciumaga kuna ici muoyo ri ona he scripture twacoka ni kuguthomera yugaga thino taigua we thino munathi akiariria tiri wigue nigetha uigue tarekia indo ciakwa ona hangi ndathomire ati ni mugutahikwo ni thi wanyita so maundu is a misery ona he mundu aujire kiujuga the misery of soil ni kiriga it's a mystery na nikio tuturaga na mundu tari gatiri ni akoe na thina mwiki na mugikuyu witu othe hari ona tani ungienda gatiri ni handu ingigutwara ugwe njui ndina he handu njui tuikata 10 turi ingigutwara ugure handu tondu there is a connection with mundu na tiri no ndui mandiko mauga ndiko taumire ina no ko tugacoka I mean ke mwiri ni kuo gicokaga umangi waithie kuri na roho no it is soil so kirathimo gia tiri ni tucigwete kindu kia mbere tiri ni igai igai ritathiraga ungitigira ciana inyue muthire aria angi moke mathire taru gwitu njiguaga kwari mundu etagwo Karira tigira kivinge itigira wainaina riu maitu riu nani no na riu uthiete ugitiganagirwo into generations njiarwa koguo ri the blessing of soil it is a generational inheritance kirathimo ya tiri ni ati ni igai ria gutura number 2 ni source itu ya irio
kire giothe turaria kiumaga tiri ona nyama yo waria ri ng'ombe yo rari ĩgũtanukĩte o nyeki yumĩte tĩri-inĩ na kĩrĩa kĩngĩkũguna mũno mwĩrĩ first tiga nyama ĩno twendete tondũ ithuĩ nĩ twendete nyama wega rĩ nĩ wambe ũrũme kĩndũ kĩrĩa kiumĩte tĩri-inĩ direct kĩu nĩkĩo beneficial ona ũngĩrora ũrĩa matacirĩaga me mĩĩrĩ mĩega mũno tondũ kĩu nĩkĩo beneficial number 3 tĩri nĩ source ya ũtonga ni utonga munene muno tiri ungikoe na title we ciaku handu iyo ona roni ri wenda guthie vengi ni wewe dynasty wenda gutinangia ni ugutinangia tondu kwina kiria tondu ni utonga tondu wina title na ni utonga na thiku icio na economy ya Kenya ri hena handu ira drive wega ni uhoro wa wendia na uguri wa migunda ona tiga ni haria maundu magakurorwo muno ri yo ni sector yago ni kurorwo muno na ikirirwo it is driving the economy especially gwitu central he undu ira drive economy itu negateithia muno kugo ni uhoro ona wagirwo ni kurorwo na wikirirwo kugo ri indo icio ni cingiuga naguo tiriri it is a curse when ni twika kirumi wa mbere kwanyitwo ni kindu gitagwo ukoro abonyitere ndajireria wega tabetekerie tukunde tumae tutite na mbere o wega kwaria cigie tiri ni kirathimo kana ni kirumi na mundu gwitwa apostle ina atutirithio wega twamurika kuma history na tukete na njira iria ungihota gukorwo ugikigwatira atiri kana ng'undu no utwike kirathimo kana utwike kirumi twara irathimo wega tugicokerie tuko tugikirera kindu gigwitwo ungitwika kirumi iri na oho gunegerie ciringi 300 waingira hara thini wa M-Pesa ugerie munyaka waku 570 31 wikire kiugo jazz account mwikire shiringi ciaku wikire 99 account mwikire kiugo jazz no kwa hinda riri reke tugire nditi tugicokereria tuguthi na mbere na direct ndugathie haraya Orerorera Kameme TV. Learning management system, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Jumamothi, mweri 24 June. Kameme, kayo kamuigi na Kameme TV. Kunyitanire na Jose Gatutura, Machete the King, na Samido. Turakurehera Dumo ya Safari Rally WRC 2023 Nekoria Malin Resort Naivasha Nakuru Highway. Shaking down the stage, Jose Gatutura, Machete the King, Nasamino, Koigira, No Matano Majomo Regular, VIP 1,500. Dumo ya Safari Rally. Watu magabi kishoyimbe isibele twinisa wafikisa sizobona kuloko jabo safike sathi kuyozalwa imbulu enkulu
kanganga baza ukuthi impela yafika iphupho. Inkosi yabanamandla. Nitanagira nanie DJ Karizi. Nanie wagare wa Macharia. O muthenya wa mwambiririo kinya gatano. Kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi. Kameme TV. Kuma thainya kinya thaa thita. Itia waku turuthie. Tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa Rũĩ. Ndĩreĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene. Ndĩreĩtire mũcemanio na Twakinyitanira guku o ringi thiini wa Kameme TV mwiroreri haria hothe uragitunyitira uri ni ngatho ni guthi na mbere na gutirithania na ithu twagikiria na tugicokeria nigetha tugithi na mbere na kwaria cigie kirumi na kirathimo kiria giukaga na Tiiri tukina mundu gwitwo Apostle Wainaina no mbere ndaya ni ndirakumenyithia cigie Dhahabu Microfinance Bank tondu ni mokite gukorwo magikwamura haria we kwamite we wina bata wa besha magakuhe gobo na interest ethi muno makiria we urenda gukorwo ugikwamurwo hakinya ni fithi ni magufashirire urenda kuongerera stock yaku ni magufashirire urenda gwika kaundu ku upgrade nyumba yaku kana wina besha nini utigetie kuongerera ingi meha ni undu waku we kiumbe riu marakuhe mweke wa kuoya gobo na ukarihaga kanyamu kanini o muthenya tariu ungioya ciringi 5,000 wike kaundu koria wina bata nako o muthenya uririhaga ciringi 200 peke yake koguo interest ni njega na ririkana urarihe kanyamu kanini o muthenya nigetha hote gukorwo gigiteithika kana hote kwaraniria na Dhahabu Microfinance Bank ni undu wa kuoya gobo yaku namba ciao cia thimu ni 0727880880 0727880880 mena wabici kuria mwena wa Reliance Park ni gorofa ya mbere kuria Kamakis bypass ni kungethanira na Greensport Gardens kuni kwarathi ukamahurira thimo ugakorwo ukiheo gobo yaku interest ni njega na uririhaga kanyamu kanini o muthenya na kimuhotani witu wa ciringi 300 eho na niageretie kugerera 5703131 account ni mkwandika kiugo jaza na wekera ciringi 99 na kia kihotanira 300,000 Kenyan shillings Nancy Kariuki niwe muhotani witu wa gatatu na niwe gandiki munegererie shekeri ciake. Madam Nancy, hello, good morning. Morning to you. Ohana atia? Ndire na uru. We mwena uriku? Ndi mwana wa Rwaka. Rwaka? Kauria Kiambu County? Kauria Kiambu County. Kohana atia kou? Ndire na uru no kaheho keho. Kou kwi kaheho. Niki wikaga kou? Nyendagia nguo. Cia njeru, cia mutumba, cia twana. Cia ciana. O cia twana. Na wakigeria munyaka kuria mwena wa Jaza. Ngeretie na ngeragia. Niwe wehotanira ciringi 300. Wow, thank you Kameme guy. Kiroko kiu gio na heho yo. Ndakwira riu mundu na mbeca ndangigwa heho ringi riu. Riu ndingimigwa riu. Ungigeria. Ni kwenda kuongerera stock. Asante sana Kameme. Karibu sana. Na mulazimu. Na akigia na muthenya mwega. Domwe. Asante. Ucio ni muru witwo Nancy, our third winner na ririkana turi onake wa kana ikereka ria kuruga tutigukorwo tugikiaraniria nake nigetha tukimunengeri no ni ugerie munyaka waku, you never know. Tutanaikiria tuma haria ha Tiiri ni twaro no ukorwo wikirathimo na twaheo njira iria ukorwo wikirathimo nacio na watuhuteria hani haria ha kirumi ati ni ukaga no koroku kindu kia mbere kingituma Tiiri utuike cast. Yes. Muthungu agitaga grid. Gukoroka tondu nguruhe kindu kitugiaga ni ukoroku wa Tiiri tondu rwe ni uragiire na ni gwika uria wothe guhota ni getha ngie Tiiri hindi yothe waingira Tiiri ni ugie na grid ona ni ugutunya andu tau ni njiguagira andu aria makorogo muri motha muno
ithiaga kuu muno kumacerera. Yes, andũ a diaspora. Na nĩ andũ ega, kwĩ andũ njũĩ nĩ ega nĩ andũ acio. Mũndũ ũratungumania ũrĩa ti mũndũ mũũru. Na nĩ marutaga wĩra na ũkona na maruta wĩra mũritũ ũguo, andũ acio nĩ maracokia kĩndũ na gũkũ. Ũkona na ti atĩ kũrĩa gũtirĩ tĩri, ti atĩ kũrĩa gũtirĩ nyũmba na mĩgũnda, no makaigua nĩ mekwenda kũ-invest na mũciĩ. Na nĩguo. Na andũ acio matũmarĩ, ũkona mũndũ atũmĩrwo mbeca, nĩ arauga nĩ arendia mũgũnda, greed ĩkamũnyita, akarĩa indo iria ciothe. Ũyũ watũmĩrwo. Ona nĩ ndanigua story ya mũndũ watũmagĩra aciari ake. Na akameraga nĩ gwaka tũraka, nĩ mũgũnda tũragũra. Makarĩa ciothe. Mũndũ agĩũka gũkũ akaringĩkĩra ngĩti-inĩ. Tondũ gũtirĩ kĩndũ. Greed no ikia andũ handũ horu mũno. Na koguo nĩ ndĩkĩmaiguagĩra tha nĩ ndĩmeraga cariai andũ ega ehokeku. Kana wĩige cekeri ciaku kũndũ kũngĩ woka kwĩgũrĩra. Agũgũteithia na nĩ wega kũhoya Ngai ũtanaikia mbeca ciaku handũ. Na no kũrĩ andũ ega. Nĩma, kwĩna ũira wa andũ manatũmwo makagũra, ona niĩ ndanatũmwo na ngagũra na tũkaderiva. Kwĩ andũ ega, gũtiagĩte andũ ega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No anyinyi arĩa mokaga gũthũkia to twahunjia. Ũrĩa kwĩna angĩ mareka vituko. Acio nĩo mararĩrĩrwo mũno. Tũgekĩrwo inyuothe kĩondo gĩkĩ. No nĩ tũthire twahe andũ irio, gũtirĩ mũndũ ũroka gũtwĩra. Nĩ tuoire anake acio a njohi, twamacokanĩrĩria, twamahunjĩria, twamahoera, amwe mahonoka. Gũtirĩ mũndũ ũranĩrĩra ũguo. No kwagĩa ũmwe ũreka maũndũ ucio ũkanĩrwo gwĩ ciana tũrathomithia cia ndigwa, kwĩ maũndũ maingĩ mũno ndungata cia Ngai ciĩkaga. No kĩrĩa kĩhighlightagwo nĩ abarĩa moru. No maya mega gũtirĩ mũndũ ona ũhoro-inĩ wa mĩgũnda nĩ nyonaga noguo gũthiaga. Koguo rĩ, greed nĩyo the main cause ya kũrehe curse. Tondũ wona wakoroka ũhahame, ũragithie brother yaku, ũragithie he andũ angĩ ndaheo story ciao. Magũranĩire me andũ erĩ. Rĩu magũranĩra me andũ erĩ. Ndikĩũĩ kana nĩ gũkũ bũrũri ũyũ kana nĩ kũ, no nĩ karũgano ndakĩheagwo. Na nĩ mĩaka ĩyo ya tene. Ndiũĩ ũrĩa mandĩkanĩire atĩ ũyũ angĩehera ũyũ ũngĩ nĩwe ũkuoya mũgũnda. Rĩu ũmwe akĩbanga akĩgũthithia ũyũ ũngĩ. Rĩu akĩgũthĩirwo hau hake kĩhingo-inĩ. Agĩkwĩra. No rĩu ũyũ nake arĩ na ihĩ. Rĩu ndaheagwo story atĩ akinyia mĩaka, ihĩ ciake ciakinyia mĩaka ĩrĩa gũthire, nacio ikagũthwo hau na tioya. Kirumi kĩrĩa gĩgakinyĩra gĩgakora the family. Until akiona ndangĩkire imwana ciake cia gũthwo ithatũ ikiuga, nĩ ngwenda kuga ũrĩa ndekire. No aya ũhoro ũcio nĩ wagĩthire tene mĩaka yarĩ mĩingĩ. So what am I saying? Greed no ĩtũme mũndũ eke anything. Na mũno greed ya mĩgũnda nĩ gũtũma ũkane mwana wa brother yaku. Brother yaku mwarĩrirwo nake. Uwe ndimũĩ. Agĩkua. Acio nĩa? Nĩ acio. Ũkaũrikina nani? Ucio ndamaiguire kwacio. No makana piũ no karehe thĩna na nĩ matunyagwo na ruta bunjo. Atunyĩka ona angĩ manarutĩrwo hiũ, ona angĩ manatemwo, ona angĩ manathiĩrwo ũgo-inĩ na ũrogi-inĩ, ona ingĩ manekwo maũndũ maingĩ. Koguo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩngĩtũma neyo ĩkoragwo ĩ curse. Koguo mũgũnda waingĩra greed, it can become a curse. Number 2, waingĩra selfishness, kwĩenda. Kwĩ mũkoroko wa kũigua ũrenda indo ciothe, na kũngĩ kwĩenda kũigua we nĩwe worth, we nĩwe wa value, na ĩyo ĩtuĩkaga kirumi. Tikwenda kũrikio tathomete Jeremia 5. Nĩguo nĩgetha tũrĩkie tondũ mathaa. Jeremia 22:29 nĩgetha tũkĩrĩkie tondũ ona mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno. Jeremia 22:29 ĩkaiga atĩrĩrĩ we bũrũri ũyũ tathikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Jehova. Tathoma hani nginya 30. Ũũ nĩguo Jehova ekuga, mũndũ ũyũ nĩ andĩkwo maandĩko-inĩ ta mũndũ ũtarĩ na mwana, mũndũ ũtakagacĩra mũtũrĩre-inĩ wake wothe, nĩ gũkorwo gũtirĩ mwana wake ũkagacĩra, gũtirĩ ũgaikarĩra gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩa Daudi kana athamake rĩngĩ thĩinĩ wa Juda. Gĩkĩrĩa kĩega gĩa Gĩkũyũ kiugaga we thĩno taigua ũgamba wa Ngai, ũhandĩke kĩrumi thĩno ĩno.
so that can become a curse. Uge atiriri mundu gutire hindi akaiganira, mundu ndari hindi akagia mwana, mundu gutire mundu wake ukagacira, kirumi gikiandikwo thino. Koguo ri mugunda ungigayo na njira njega, nawe uhetwo kihokero mugunda, gaya na njira ya ma, gaya na njira ya kihoto, na nigetha ndugatigire ciana ciaku kirumi na thina utagathira. Kuhahama na kwiyenda itikiguteithia. So higire na njira mahoya niguo tukimenye tungikuona turikie. Amen. Rekei tuhoe. Mwathani ni ndagutia ni kureka twarie ndumiriri ndito ino ikonie migunda, itumite andu matige Ngai, itumite andu magerane ngero, itumite andu matunyane. Ndahoya urehe sanity horo-ini uyu, ututeithie kumenya indo ciothe njega ciumaga kuri we, ona migunda ino noyo heanaga Ngai. Ndaguthaitha ututeithie Mwathani, ni kuri mundu wi hatika-ini tha ici tondu ena cira munene wa mugunda ndamenya uria gwika, muonekanire Ngai. Ni kuri ungi uhinyiriirio handu nja, muteithie Mwathani. Ni twagucokeria ngatho ni kureka twaririe horo uyu thiini wa ritwa ria Jesu twacokia ngatho. Amen. Amen. Toguo ndakwira njitagwo Apostle Peter Wainaina na ndungataga na kanitha witagwo Blessed Hope na twikuria wa Ngigi. Kuu nikuo tukoragwo na weekdays unginyenda ni ukungora haha Westlands hakuhi na thoko, hena kanitha tukoragwo nakuo hau Woodville Glove, haya handu wetagwo Butcher House third floor. Ukienda kunyitana namba ya thimu ni 0723 517 860 0723 517 860. Apostle Peter Wainaina, karibu sana. God bless you. Thank you muno makiria no gitugeithanire na nigatho ni kuoyana na ithuĩ ona ũngĩ ũcio na kiugo kĩu na njĩra njega. Asante. God bless you. Murori wa Kameme TV hau niho twĩtinyia gaturumo ka ikereka rĩrĩ twĩkĩrĩria nĩ wakĩigua Ngai nĩ Ngai wa kĩhoto, maũndũ marĩa wehokeirwo tĩri ũcio wehokeirwo ũgae na njĩra ya kĩhoto. Tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩa nyũngũ ya kiratha mũthĩ twaharia plantain thamaki ũguo tuna Chef K Sam, koguo nyitanĩra na ithuĩ no mbere ndaya rũgambi rwa rũkiratha tũcoke tũnyitanĩre thĩinĩ wa nyũngũ ya kiratha.